Mũmbunge ũcio mena mũrangĩri wake Geoffrey Okuto Otieno rĩu mathitangĩirwo njũragano ya gĩkuũ kĩa Gumbao Jola hĩndĩ ya ithurano nini cia gĩturwa kĩa MCA kĩa wodi ya Ganda Malindi kaunti ya Kilifi mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Kũratuĩka mũmbunge Aisha na Geoffrey mahithũkire mũcemanio warĩ wa thiri wa kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa nyũmba ya mũteti Ruben Katana, na hau nĩho ngahĩha yaumirire na Gumbao akĩrathwo kĩande na agĩkuo akĩhanyũkio thibitarĩ. Mawakiri a Aisha Jumwa matongoretio nĩ Cliff Ombeta na Danston Omari nĩ mahoire igoti kũmarekereria na bodi ũndũ ũrĩa ũtanahotekeka koguo mekũrara rumande. Reports the affidavits filed and authorities, the applicable law, and endeavor to deliver a ruling tomorrow. Jumwa ũrĩa nĩ mũmbunge wa Malindi aratanya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kilifi mwaka wa 2022 na ona gũtuĩka cira wa igoti-inĩ ndũngĩmũgiria kũhũra campaign angĩohwo njera makĩria ma mĩeri 6 no kũrwo angĩũrwo nĩ gĩtĩ kĩa ũmbunge. Kũngĩ na kuo gũkũ Nairobi, ũrĩa warĩ mwandĩki mŭkaru ministry-inĩ ya N.Y.S Lillian Omolo nĩ arĩhĩtwo shillingi imwe nĩ igoti arĩ ngarama ya marĩhi ma kũherithĩka thutha wa gũtigithio wĩra na kwaga kũrĩhwo mũcara kuona ndarĩ atuĩrwo mahĩtia nĩ igoti. Kũringana na mũcirithania Stephen Radido, shillingi ĩno ĩmwe nĩ iganĩte Omolo kuona ũthuthuria wonanirie ena ũtonga mũingĩ ũtoĩkaine kĩhumo kĩaguo. Omolo athitangĩirwo mwaka wa 2018 hamwe na mũrũgamĩrĩri wa N.Y.S hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũici wa mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa N.Y.S. Omolo arathitangĩte thirikari akĩenda kũrĩhwo marĩhi ma kwaga kũrĩhwo mũcara kuma athitangwo kuona watho ugĩte atĩ mũruti wĩra wa wabici ya mũingĩ agĩrĩire kũrĩhwo mũcara nuthu atigithio wĩra nginyagia rĩrĩa cira ũgatuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.